Na niye jetagwa Baby Top. Good morning. Morning. Ocio nake General. Wewe rako leta ngima. Ruga ati. No ikaireta tagetume. Taginya rona korwa. No, wira hindi otheri. Wira. Ni kaba kuonania no kuruta ndukuhinyia. Onania wena hinya. Yes. Kaba kuagira kuga You have the energy. Oh yes. You know. General Gakogi. How are you? Well. Good morning. Ndakara ni gukuona. Ona ni ndakara ni gukuona. Amuthi Ogoro kambuni ino. Nitakoragio ni andu maramenya uria mareka. Riu ni hindi. Madara na ritho ria tha. Ginya kala ya nguo peke yake. No nayo nyamwena iguru. You looking ona haraita kwiraga mapio na muthiro kukurwo bi. Omothe ni Valentines, omothe ni wiki ya Valentines. Irakihunjia, ni kuhunjia. Gwino ni kuingira na office, ni guthie interview, ni guthie hand presidential press. Oh, that's good. Weno ina ugoci na maundu mothe. Ina hadavu. Gera Ngai ni thengio tondu he maundu mangi to nginya utindage ukira mundu uhoyagira hitho-ini ukira Ngai muhe umuhete akiri ciothe no hakinya ni mehumbire Ngai wako muririkane na watwikira karwimbo kega rwimbo rwa gutha rucio ciitagwo cia guthathaia. Oh yes. Kuguthie riu ni guthathaia Ngai twaje na ihoya riu tuthiete umwirati tiga niwe madingire haria na nima tiga ni Ngai ona gukinya guku mundu angihota ndungihota wora tuigua tiga ni Ngai mau mangire mathinganu. Can you imagine? Yes. Oh yes. Ciega cia mwiri wokira no tiga ta athuri ati mokiraga ati thaa 9 thaa 10 ati we nogora oguo oigwe hekiga gitana nogora ati ukauga i murwaru maundu mangi gucokeria Ngai ngatho neguo nginya kwarahuka. Oh yes. Kwarahurwo kwe waika muraika ucio kugutha guthire hena angi atumire kanua na ngoro ciao marorio moshari. Can you imagine? We thank God. We thank God. Na niĩ ndakena nĩ gukuona wĩ mwega muno nĩ ndĩrona rĩera rĩtiragũthũkĩra tirioru nĩ Ngai no arambie no rĩu ngĩtwarana na ndageria muno ngathie ngeciria atirĩrĩ nĩ ngui gũtwarana na mũndũ ũyũ at least tondũ nyona nĩ ũrĩ nguthũkĩra ũnjĩre tũrendekana handũ na wĩtĩkie kwĩna stress kaũndũ ndakena nĩ gukuona karibu sana nĩ amena stress. No stress is a choice. He mũthuri waroka wangegia andũ ira haya muthuri uyu akoretwo agithie bengi o hindi korora balance ni aramenya mbeca no mathia bengi iri ucio ni muthuri mukuru athie ri tondu mundu grathi bengi mundu ina kanyamu no menya thikũ ici ni kwagire na nyamu citagwo riri biometric ithuĩ naona gũkũ tukiingira no nginya hinya kiara ukamenya kana kana waingira riu na bengi nyingi ni kiara woi Ngai nĩ atĩ tutikanagĩkũre tondu no amenya mundu akura ciara nĩ iregaga. Of course yes. Na riu athuri aingĩ nĩ moragwo nĩ toro kuma thaa 9 rĩu muthuri ũyũ acokete kũroka bengi ahutia kĩara gĩkarega tuire tutugura twaragiria mundu tukamwira atirira bonyo cai can you have a dira mi afanelewa udasemaje ngetirwo mundu maraigua awa yale wa bonyo ga cai hehu okay machine yetekire njoketa gwetha mbeca ciakwa kana chai akerwo thie riu amenya uria arekire arathire araingira bengi ena ikonia kiana kiragira ku register araruta muringiti araruta mattress haya araruta gathara mwaki haya araiga hau araruta fethiti araruta mubuto tondu rota kunyita mbeca ciake aratigwo na kinyatha kihana kia Mobutu Sese Seko kina makanya arauga nie ndihota kuga mbu ndihota ki gukoma guku nginya ucio mwitaga manager anjire mbeca ciakwa ciha tondu riu ri ni marigwo atiri mundu yakwa no ni igaga mbeca akaiga mbeca no riu arathie agatwara nguo ndi riu muthuri ucio ta historia nawe no ni mena mbeca bengi iyo kuringana nake ri kurauga ati ndehita na Ngai wa muoyo ndehita na Ngai wa kire mbere yo
No, kai na kau kaire tu kau ngatinjo engau. Nikunya na kanyo na. Mama se casa. Una se casa nini? Mimi bibi yangu malikufa kitambo. Wewe nakunja hapa unafikiri una se casa nani? No reke ngori atiriri. Ena mbeca bengi. Kana nego ciria reciria na bia. Okay, kuringana ore igite teneri. No ni magira mwira uhoro wa ma. Ni ari nacio. Ndigutiraga 1,400. Na rojaga. Ni ciake. Netara na ngoja niende pale nikunywe unji. Ngoka gwiteithia guku gutire mundu kuingira ino hengi ni mutanenjwa nyinyi. Acha ne magurutira mbeca ciake. Ni mabegio nao ni mathia makagwa. Ni maherithagia herimwe customers. Ndugitie wika mitugo te no. Hapana. Aireti kala kama ni saya. Kana niongereza wewe. Kwa nini ndari hinyawe? Wewe. Inga osiarithia mahathawe. Kana. Ati muthe mbeca ciarĩ cigana? Hapana jua. Njĩra ikĩra gĩkuo. Yes. Ni mambia bi taxi irakatwo. Nikita ndaheta na maito anji. Ngai, woi. Kai tundithero na ndakaria. Muthe ndukihorere. Nĩũkũrorerwo mbeca ciaku nĩkwo. Ndahorera. Moja mimi nakunja hapa mara ngapi? Mimi ingia mbathi ya asubuhi. Na ngiri. Na pesa yangu manakuwa mingi. Yes. Oraiga ni ciaranite? Yeah. Todo ingete cigana muthe. Mimi aliweka ikiwa 250. Yes. Riu uratarajia cigana? 1,400. Neneo. Na ndaramenya. Yes, neneo. Kai ugucira. Hapana uliza mimi naweka wapi? Bwana pesa ni yangu nikiweka mbona nyinyi mko nile? Ai. Eo bengi nä kwendage piara no haithiru gutikiaga maundu macio muthe bengi nä ciacenjirie muno no nacio njiguaga nacio nä ciahagikirwo mawatho maingĩ muno koguo guo noguo gũgĩthiaga anyway karibu sana wena arume ukai athuri thutha wa hema nina nireke ndicokerie ngatho ndi hake lip cross thie na kau ndu kwagiriire na thutha wa ikara na athuri ega a kiama ni maranyonirie athuri matitukanagio na ihe na ndirona niguo koguo ihe thikiririai mwe haraihu tondu mutingira ihe no igitihikanitie riu ndirariria athuri muthuri ndwagirirwo kwihurira nguo especially muthuri nwe ni akire nguo ici cianja cironeka na ni kuri ingi cikoragwo ci na kuu thiini noguo ndukanahutie waingira bafu miikie na maguru uguo uri uhikitie ni guka gwika atia ngombo ti ngombo atoko miikie na ki na kuguru uguo muthuri atia na wewe wanjirie ni uri mutumia ni wa mburi wa thia wa mburi ate waiga ate tacokera ndaugo waingira ugithie bafu athuri ingi magite na gathina niho thina urokira akonyamario micii konyamario wagirirwo nguo yaku especially iwengi miikanie na hau arogote ahure wega kamure aige muthuri ndwagirirwo no kore ingi ibangitwo hau wikire wira waku ciacabuka ikena maguru okeke ati yes muthuri tio nina hau ati kotara wigwa athuri anira ndaka 10 agithamba muthuri akiumbitwo tangai kotara rathera no muthuri ndaka igire kinyathanira hura ndikanyamke handira hura what do you push